Tondũ ndanathiĩ kamĩtĩ rĩ, thiĩte njĩra maita 52, hũrĩtwo rithathi maita 12, na ngaheo thumu maita 9. Na icio ciothe makoretwo makĩbanga kũnjũraga, no nĩ ndaregire gũkua. Ĩĩ. Nĩigua kũrega? Niĩ ndiendete kũnyua mbakĩ, na ndiendete gũtũra matũ, na ndiendete gũ champion ũrĩa andũ mekũragwo, kana ũrĩa andũ megũtunywo indo ciao, nĩgetha njikare wega. Niĩ Wambui wĩ sawa? Ĩni. Ambia macokerie ngatho nĩ gũka. Tuanze? Ĩni. Ngatho cia mwanya mwĩroreri wa Kikuyu Online Media ngũnyite ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ, ũrĩa nĩ mũthenya mwega makĩria tũgũcerete gũkũ kwa Apostle Ndũra wa Rũingĩ, na tũkorwo tũkĩrugũria kanitha yake nene makĩria, na wakĩrora mwena ũngĩ tũkĩrĩ nake auga tũtigũthiĩ atatũhete message ĩrĩa akwenda gũkinyia kũu nja, mũthenya wa ũmũthĩ. Na haha hena media ciothe cia Gĩkũyũ, ona ndingĩhota kũmahũnia mũndũ rĩtwa rĩake, nĩ ndĩrona Bamasi harĩa, ngona Wambui, ngona Castro, ngona Chemi, ngona nĩ aingĩ biũ, no media ciothe cikĩrĩ gũkũ, na haha twĩna Apostle nĩ akorwo agĩtũhe ciugo igĩrĩ kana ithatũ, ũguo njĩtĩkĩria ndĩmũnyite ũgeni tũcoke tũkorwo tũkĩaria makĩria. Ũhoro waku Apostle? Apostle nĩ mwega, nĩ mũndũ mũrathime. Ndaiguire makiuga atĩrĩrĩ, mũndũ mũrathime nĩ mũrathime na ndangĩrumĩka. Nĩguo. Ona ũngĩgeria kũmwĩka atĩa. Nĩ ndakena mũno ona gũka kwanyu nĩkĩ, no I'm happy. Nĩ ngenete mũno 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 tondũ it is beyond my expectation. Nĩguo. Ndikũmwĩrĩgĩrĩire ona ndikũĩ kana nĩ mũgũka, ndiroĩ ndĩ popular na ndiroĩ ndĩ celeb. Ĩrĩa na maugaga atĩrĩrĩ, ati hatutaenda mbali, tamori hapa ni wapi? Ngai, atĩ tutaenda wapi? Mbali. Acio akĩrĩ agũrũki. Acio metagwo agũrũki na nĩ kũnyua manyuĩte ndawa rĩngĩ makanyua ndawa cikanyiha. Nĩguo. Niĩ reke nyambe ndĩmũcokerie ngatho kwanja Castro Media, ĩno ĩretwo atĩa? Kikuyu Trending na ciothe, that's the Kikuyu Online TVs. Na rekei ndĩmwĩre atĩrĩrĩ kaũndũ kamwe kega nĩ atĩ thabarĩ nene yanjagia na ikinya rĩmwe. Citizen na NTV na KTN rĩ, cianjirie na rĩciria o ta ũguo mũroya na thimũ na ndagĩka mũthenya ũmwe wa mĩthenya ona inyuĩ Ngai nĩ akamũrathima na nĩ mũgakorwo mũrĩ andũ anene na mwĩke maũndũ manene na Ngai amwerũhĩrie mũtũrĩre wanyu. Ndiũĩ kana nĩ gwĩtĩa ingĩtĩa no niĩ nĩ ndĩ kismat, yani ti kismat, nĩ ndĩ mũnyaka ũcio. Andũ arĩa ma operate na niĩ me social media-inĩ nĩ mathiĩte na mbere. Twambĩrĩirie na mũndũ ũgwĩtwo Mboya. Mboya ekĩraga gacati kamwe na gaturoca kamwe kahianaga ta kaumĩte magego-inĩ ma ng'ombe. Ũmũthĩ ũyũ nĩ ngari aratwarithia. Nĩwanyita? Tũgĩthiĩ gwĩ Saimo nakuo gũkĩagĩra. Tũgĩũka kũrĩ inyuĩ gũkĩagĩra. Nĩ ndonire kanyamũ kamwe ekĩrire gatrendire na mirioni ĩmwe. Karĩa ga kairĩtu karĩa kaba baba. Tũthiĩte wega biũ. That is good. Ona niĩ hingo ndiarĩ na gũkũ, ndarĩ na harĩa City Stadium. Ona ndierĩgĩrĩire no ngorwo na kũndũ ta gũkũ. Na rĩu nĩwona kũrĩa tũrĩ. Na nĩwona kũrĩa tũrĩ. Nĩ kũndũ gwĩtagwo State House. Nĩho tũmoragĩria atĩrĩrĩ, hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Ona ndũgatinde ũkĩmoria, ndũgatinde ũkĩmoria, merorere tu na maitho. Nĩguo. He kĩndũ kĩmwe itetĩkĩtie thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Failure is not a vocabulary. Ti kĩndũ ndirĩ ndetĩkĩra, ndirĩ yakorwo thĩinĩ wa meciria makwa kĩndũ gĩtagwo failure. Never associate failure na niĩ. Nĩguo nĩguo. Na niĩ reke ngwĩre, tũngĩkwĩra ingĩkwĩra nĩ ngamomora kĩrĩma kĩa Ngong'u rĩ, rũciũ rĩ, we ĩtĩkĩra tu. Nĩũkũmomora. Nĩ gĩkagũa thĩ. Ingĩkwĩra nĩ ngeka ũna, ndirĩ speed no nĩ nginyanagĩria. Tondũ harĩa nyumĩte nĩ haraihu. Ndĩ mũngĩkĩ rĩ, nĩ twaugaga nĩ tũkũmomora borithi na nĩ twamĩigaga thĩ. Mena mĩcinga na mena maũndũ mothe nĩ twamĩigaga thĩ. Nĩ twaugaga nĩ tũgũthiĩ, ta rĩu kwĩ hingo twathire njera ya Kamĩtĩ na nĩ twarutire andũ arĩa twendaga kũruta. Tũkĩmaruta tondũ wĩtĩkĩtie, you have your belief, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩrema. Mũthĩ kuma igongona inene, Ĩĩ. igongona rĩa Ngai rĩa kũhingũra gĩikaro gĩkĩ. Nĩ gĩikaro gĩkĩ ndĩrenda gũikara haha one year only. Mwaka ũmwe. Only one year. Na ũgoka. Mwaka ũcio ũgĩthiĩ gũthira rĩ, nĩ ngakorwo ndĩna kĩwanja, ti Ruai, na ti Kamuru, Ĩĩ. na ti Joska, na ti Broti maguta maguta. Ĩĩ. Aca. CBD. Gũkũ gatagatĩ, nyũmba ĩigwo thĩ, Ĩĩ. njakĩre Ngai nyũmba. Wow. This year, this Nairobi. Wĩna kĩoneki. Ti kĩoneki, Ĩĩ. nĩ dream. Nĩguo. Ndakĩrĩ ngũrani. Rĩu ndakĩrĩ mũthomu mũno. No nginya kagũgũtwarithia Ngĩikarania na andũ athomu rĩ. Ĩĩ. Makĩria athomu. Rĩu rĩ. Nĩ ndakena mũno nĩ Harrison gũkorwo gũkũ eh, ũkwendaga Na ithuĩ kũũria? tũkena ngwendaga njũrie kĩũria hanini. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩtũrona wakorwo wĩ very successful. Na no ngũrie hihi mĩbangĩre-inĩ ya igongona ya mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, hihi nĩ ũrakorania na tũũndũ hitirabu haha na harĩa? Ĩrarĩ mĩritũ, reke ngwĩre, korwo nĩ rĩrĩa mũndũ oragio kĩũria arĩ na option before honokete na ngarikĩra rĩ, korwo nĩ ndorĩtio nĩ mũndũ rĩ, ũngĩenda ũkristiano kana mũngĩkĩ, Ĩĩ. ingĩapuribaire mũngĩkĩ. Gũtirĩ kũndũ kwĩ andũ metĩkĩtie ngoma ta kanitha-inĩ. Ĩĩ. Gũtirĩ kũndũ kũru kũrĩ andũ oru mbĩra thĩ ta kanitha-inĩ. Ta rĩu nĩ ũrona ũmũthĩ gũkũ kuma na security. Ĩĩ. Security ĩyo ng'ang'oka na security. Ĩĩ. Tondũ kũrĩ tũmũndũ tũraire gũkũ tũgĩita maguta. Tũkiuga gũkũ gũtigwĩkĩrwo kĩgongona, gũkũ no nginya kũhingwo. Na arĩa mareka ũguo nĩ maneighbor, kanitha cia neighbor haha. Ĩĩ. Atĩ nĩ ndoka kũmatunya washirika. Rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ, thĩ ĩno twĩna andũ 2 billion. 7 billion. 7 billion. Macaina nĩ 2 billion. Ĩĩ. Na Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ, Jesu agacoka thĩ ng'ima yamenya kĩ Jesu. Jesu. Nwanyita? Na he bilioni igĩrĩ cia andũ ciretwo macaina. Ĩĩ. Ona itarĩ irahutio. Na rĩu nĩ ũrenda gũkũ kũhingwo nĩ ũndũ wa andũ 50. Nĩguo. Nĩ ũndũ wa andũ 100. Ũcio wĩtagwo ũrimũ. Nĩguo. No gĩcanjama mekũbangĩte gĩcanjama makebanga wega. Okay. Rĩu rĩ, he kĩndũ mekũrigĩtwo. Ndĩ commander. Ni mimi ni yule ule. Nĩ nguo nĩ uniform mũndũ acenjagia. But I'm still the commander. Yeah. And ndĩ mwena ũyũ ndĩ mũndũ mũru mũno Nĩguo. kũhũrana na ngoma rĩu riũ. Ciothe ciothe. Ciothe ciothe. Nginya kĩrĩa Rĩu nginya. mekũgeretie kũrehe gĩcanjama atĩ drama. Ngwĩciria nĩ wakorera hau kĩanda makĩhiana ta mekwararia. Ĩĩ. No nĩ ndakĩmakora na ndakĩmera ĩno nĩ kanitha. Nĩguo. Na mũnene wa gũkũ etagwo Ndũra wa Rũingĩ. Na Ndũra wa Rũingĩ ndokaga namba njega. Mekũnja. Mekũnja. Kwĩ ngoma cikũmagwo na mbara. Ehe. Na kwĩ ngoma cikũmagwo na mahoya. Nĩguo. Jesu rĩrĩa akorire andũ me kanitha-inĩ rĩ, makĩruta biacara rĩ, ndahoire, oire nyahunyu. Akĩmathondeka. Akĩmathondeka. Nĩguo. Rĩu rĩ, kwĩ maũndũ mamwe andũ mangĩtofautisha na tũikare na njĩra ĩrĩa njega rĩ, Ĩĩ. tũmenye ngoma ya kũhũrwo mbara ya mwĩrĩ na ngoma ya mahoya. Tũngĩtofautisha ngoma icio, bũrũri nĩ twagĩa na thayũ, Nĩguo, na nĩguo. bũrũri nĩ wakũra. Wow. Ĩĩ. Nĩ ndona harĩa tondũ ngiuma live nĩ ngwĩroragĩra ndona andũ makiuga atĩ hĩ angĩkorwo nĩ ũyũ wahonoka anga kĩ, angĩkorwo nĩ ũyũ warugũria kanitha anga kĩ. Andũ ta acio Doubting Thomases rĩ, ngĩenda kũmera atĩa? Ĩĩ, thikĩrĩria, niĩ ndĩmeraga atĩrĩrĩ, na nĩkĩo wonaga introduction yakwa ngĩka hingo ciothe, niĩ njĩtagwo Ndũra, ũrĩa warĩ mũnene wa Mũngĩkĩ, gĩkundi gĩkananie, gĩkundi gĩkĩrĩre mũkana, Nĩguo. nĩgetha wambe ũmenye atĩ you are dealing with who. I'm not a saint. Na reke ngwĩre rũgano rwaku, tiga rwakwa, nĩũĩ rwakwa nĩ ũndũ rwandĩkirwo ngathĩti-inĩ? Ĩĩ. Tũngĩkũrugũria rwaku rĩ, rũngĩkorwo rwĩ breaking news. Nĩgwĩciria. Gũtirĩ mũndũ wĩ gũkũ clean. Gũtirĩ mũndũ wĩ gũkũ smart. We are all having an issue. Nĩguo. Wĩna ka issue gaku, ndĩna ka issue gakwa. Na tũ issue tũu tuothe rĩ, nĩtuo tũtũmaga thĩ ĩno ĩtũre na raha. Nĩguo. Ta rĩu mehia maku rĩ, nĩmo matũmĩte hingũre kanitha. Gĩkuũ gĩa mũndũ rĩ, nĩkĩo gĩtũmĩte mũndũ wa mocarĩ ahingũre mocarĩ. Mũndũ wa mathandũkũ rĩ, nake ahoyaga mũndũ akue. No nĩ okaga kanitha-inĩ? Ĩĩ. Mũndũ wa mocarĩ okaga kanitha-inĩ kũhoya mũndũ eke atĩa? Ta rĩu he mũndũ ũmwe memba gũkũ nĩ wa mocarĩ. Nĩ andehagĩra taithi, nĩwe ũrehaga taithi ĩrĩa nene mũno. Ĩĩ. Na taithi yugaga atĩa? Rehei icunjĩ cianyu cia ikũmi, muone kana ndikũmũhingũrĩra mĩrango na ndirica. Mũndũ ũcio nĩ mahoya marĩkũ okaga kũhoya gũkũ? Andũ makue. Nĩ andũ makue mĩrango nĩgetha mwana wake athiĩ mũrĩmo. Aranjĩrĩte ena mwana arenda gũtwara mũrĩmo, na ndarĩ na mbeca, ndĩmũhoere. Agĩe na mbeca. Andũ mathiĩ na mbere gũkua. Ndiramũhoyagĩra gake barabara. Nĩguo. Ndiramũhoyagĩra hingũre nduka. Ndiramũhoyagĩra mũkue. Nĩgetha mwana wake aikare wega. Ĩĩ. Wo ũkue. Ehe. Nĩgetha mwana wake Mwana wake athiĩ mũrĩmo. Athiĩ mũrĩmo aikare wega. Nĩguo. Na akarĩe wega. Anyita. Ndanyita ndeto ĩyo. Ĩyo nĩyo macio nĩmo maica. Ĩĩ. Ĩyo nĩyo raha ya maica. Na ĩyo nĩyo raha ya gũtũra thĩ nĩkũ. Ta rĩu tondũ ũrĩa mũikarĩte mũgemete haha mũrĩ athaka mũno. Ĩyo no nĩyo raha. Nĩguo. Ta rĩu andũ a media arĩa maratũtũraga gũkũ ma Citizen na kĩ na makamera manene rĩ. Korwo no morio mũngĩkua inyuothe ũmũthĩ ũyũ. Nĩguo. Na inyuĩ mugaga atĩa mahinge. Wanyita? Nĩgetha mũ thrive. Ĩĩ. That's life. Ĩyo nĩyo style ya gũikara thĩ ĩno. Nĩguo, nĩguo. Ũngĩhota kũ understand style ya gũikara thĩ ĩno rĩ, ndũngĩgĩa na thĩna. Ĩĩ. Ta rĩu acio marauga angĩkorwo nĩ ũcio wahonoka, rĩu ona matiũĩ kana nĩ honokete. Maigua nĩ hingo arecieta ndahonoka. Ĩĩ, na No akarigwo atĩrĩ, ngĩgaka gũkũ guothe rĩ, Ĩĩ. ndĩrakagĩra ngoma? Nĩguo. Ti Ngai ndĩrakagĩra. Rĩu ĩyo nĩyo fun ya life. Ĩĩ. Challenges cia life, mĩkĩre ya maũndũ ya life, mĩcemanĩrie ya andũ, kũrĩ andũ akuhĩ, kũrĩ andũ atungu, kũrĩ andũ aceke, all these people nĩ matũmaga tũ succeed Ĩĩ. na nĩ matũmaga tũ win mbara. Nĩguo, nĩguo. Kĩrĩa niĩ kwenda kũmera nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ndamera inyuothe mũtuĩke memba, inyuothe mwĩ haha. Ndiĩ kana mwĩtagwo for the state, inyuĩ mũngĩtwo for the kĩ, fifth estate, eh? Tondũ for the state nĩ Deep mainstream. state, ĩĩ. Ĩno nĩ kĩ? Ĩno rĩu nĩyo mainstream online. Nĩyo mainstream ya online. Ĩĩ. Ngai amũrathime mũtuĩke mume kwa mũtuĩke online na mũtuĩke icio ingĩ. He kaũndũ wagweta na nĩ weka wega mũno nĩ kũgweta. Wagweta you were the former Yes. mũtongoria wa gĩkundi kĩrĩa gĩkananie mũno. Ĩĩ. Na kĩndũ mweri mĩeri 2 mĩthiru rĩ, nĩ tũronire thirikari ĩgĩteng'erania na mũthuri. Ĩĩ. Mũthuri wĩho. Wetagwo Maina Njenga. Ĩĩ. Maina Njenga nĩ my first cousin. Ndeto ĩyo rĩ, Baba wao rĩ, mami wao na baba nĩ a nyina ũmwe. Nĩwanyita? Na marateng'eranagia, ti thirikari marateng'eranagia nake. Ĩĩ. Nĩ Gachagua. Nĩ Riggy G. Nĩ Riggy G. Na kĩrĩa mararũĩra rĩ, Mhm. atĩ nũũ ũgũtuĩka kingpin wa Gĩkũyũ. Rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ, kingpin nĩ tũkũrĩa? Nĩ kingpin tũrarĩa? Tingĩrĩa kingpin. Nanyita kimi Uhuru tondũ ararĩ kingpin rĩ, mũratigirwo ha? Mwĩna mathĩna maingĩ mũno. Mũrehe wacoka aramũrehera Njaruo Raila amwĩra atĩ rĩu ũyũ nĩwe ũkũmũtongoria. You see, things of the kingpin or not a kingpin. Kĩndũ kĩmwe ingĩenda kũmũmenyithia na mũthiĩ mũkahunjie. Gĩkũyũ-inĩ kingi kana mũthamaki ndaturagwo nĩ ũndũ wa we gũikara thĩ tũbangane kana nĩ ũndũ wa ũrĩa ũgwĩka champion wĩke maandamano kana warie mũno atĩ nĩguo ũtuĩke kingpin wa mũgĩkũyũ. Nĩguo. Gĩkũyũ tũtirĩ kingpin ũthondekagwo ũguo. Njaruo na Ikamba na Baruhia nĩcio mathondekaga kingpin. They create, nĩ gwaka makaga mũthamaki Ĩĩ. nginya agakũra. Ta rĩu ũngĩrora Raila nĩ gwakĩtwo akĩtwo nginya agakinya hau. Ũngĩrora Kalonzo nĩ wa gwakwo, Mudavadi nĩ agwakwo. Gĩkũyũ-inĩ rĩ, mũthamaki athondekagwo nĩ mahinda. Nwanyita? Rĩrĩa nĩkĩ tũrabatara thaa ici? Hingo ya Kibaki rĩ, twaugaga Moi must go. Ĩĩ. Nĩ Moi twaingataga. Hingo ya Uhuru rĩ, nĩ kũmũruta twamũrutaga njera ICC. Ũguo gĩtũmi kĩa mũgĩkũyũ nĩ ihinda rĩrauga atĩa? What is the demand? Ihinda rĩrĩ rĩra demand kĩ? Rĩra demand atĩrĩrĩ, mũgĩkũyũ Ĩĩ. nĩ ena ng'aragu, nũ ũkũrehe solution ya ng'aragu? Mũgĩkũyũ arenda gũcokerera Ngai wake, nũ ũkũrehe solution ĩyo? Gĩkũyũ mareha, it's a need basis. Tũtirĩ na mũthamaki. Ta rĩu Uhuru rĩ, atuĩkire irrelevant rĩrĩa twamũthurire second term na agĩthira. Ĩĩ. No we atũrire ecirĩtie arĩ mũthama, no mũthamaki nĩ gwakĩgire agĩtũrehera Raila. Ndainũkire mũconoku ndagĩka ya mũthia ndĩronire mwĩ kũrĩa ndĩrakuonire kuo ũkuĩte mbũri. Kũ? Kũrĩa gwake mũgũnda. Na nĩ kwĩ arĩa makuaga Kĩu nĩ mbũri. gĩconoko. Ĩĩ. Kĩu nĩ gĩconoko kĩnene tondũ tũtinona na Kibaki, tũtinona na Moi ũguo, tondũ nĩ kwĩrigwo na kwaga kũmenya mahinda. Nĩguo. Gĩkũyũ tũtirĩ mũthamaki wa gwakwa atĩ wa generational. Gĩkũyũ twĩ mũthamaki wa ihinda. Ihinda rĩrauga atĩa? Nĩguo. Rĩu Riggy G rĩ, no ĩkorwo agĩciria tondũ nĩwe namba 2 atĩ nĩwe ũkaheo nĩ Gĩkũyũ. Reke ngwĩre, Gĩkũyũ gĩgatua one week to the election. Mbere. To the election nĩguo makauga nũ na no ũcomoke na ũtuĩke president. Nĩguo. Ũguo nĩguo mũgĩkũyũ abehavaga. Mũgĩkũyũ ahiana kĩmbu ũguo. Thiĩ ũmere wamona wĩre Maina Njenga na wĩre Riggy G mahorere. Mahorere. Namba 2, njiguaga makĩĩta ciana cia Mau Mau, mũthi mũkamũria atĩrĩrĩ, maithe mao rĩ marĩ gĩthaka kĩrĩkũ? Simple as that. Rĩu matige mũhahĩ, hatirĩ ona ũmwe hau ithe warĩ Mau Mau. In fact, Ũyũ ũngĩ thĩ mũtikĩũĩ ithe nũ. Ĩĩ. Twĩre twĩre nĩ ũndũ wa Wambui. Ĩ, nĩ ũndũ wa Wambui aya matingĩmenya, nĩ mekũigua thoni. Ũguo kĩndũ kĩrĩa kĩna bata mũno rĩ, nĩ tũtige kũng'ang'anĩra gũtuĩka atĩ nĩ ũgũtuĩka kingpin. Kingpin. Maina nĩ my friend, mũrata wakwa mũno. Ona no njũrie atĩrĩrĩ, Maina nĩ ĩkoragwo na kanitha? Kũ? Kũringana na ndeto ĩrĩa, kũringana na ũrĩa ngĩonaga nenda-inĩ, hihi nĩ tũkũmuona gũkũ kanitha-inĩ? Nĩ watwĩra he is your first cousin, nĩ agũka kũnyitĩrĩra kĩroto gĩaku? Aca, ndangĩũka. Aca, ũcio ndangĩũka. Ũcio nĩ twakinya nĩ ũhoro wa iroto-inĩ rĩ, tũtiguanaga. Aca. So, anjĩtire ngati tondũ nĩ ndatigana, ndatiga kũnyua mbakĩ, nĩ ndatiga kũhenia andũ, ndatiga gũtunya andũ. Akĩnjĩta ngati. Nĩkĩo wonaga rĩu ngĩhunjia gũkũ. Nĩkĩo ũrahunjia gũkũ nake akahunjia mwena ũrĩa ũngĩ. Na no njũrie atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mwakĩrĩ in the like mwarĩ njĩra-inĩ ĩmwe rĩ, mwanakorwo mũkĩhĩngĩcana kana mwanakorwo mũkĩrutithania wĩra? Na hĩndĩ ĩrĩa watuĩkire nĩ ũkuma rĩ, Twatũrĩte tũhĩngĩcanĩte. Watuĩka nĩ ũkuma rĩ, hihi nĩ kwagĩire na resistance rĩ? Twatũrĩte tũhĩngĩcanĩte. Tũtiatũraga twĩ kĩndũ kĩongo kĩmwe. Nĩ kũrĩa twahenagia andũ. Tũtiatũraga twĩ kĩongo kĩmwe tondũ nĩ arĩ na maũndũ make na niĩ ndarĩ na maũndũ make makwa. Ndarĩ na kĩoneki gĩakwa ndendaga kũ drive, nake hena kĩoneki gĩake endaga kũ drive. Handũ hanagĩa na cioneki igĩrĩ rĩ, you can't line. Ona mũngĩkorwo you are not angels. Ningĩ niĩ ndiendete kũnyua mbakĩ, na ndiendete gũtũra matũ, na ndiendete gũ champion ũrĩa andũ mekũragwo kana ũrĩa andũ megũtunywo indo ciao nĩgetha njikare wega. Me, I like giving. Ta rĩu ira nĩ ũrarĩ haha, nĩ ũronire andũ arĩa mararĩ gũkũ 1000 tũramaheire. That's Andũ my akũrũ. passion. Andũ akũrũ. I like giving, I like helping. Niĩ nĩ ndĩrutagĩra wĩra, ndĩna kambuni. Nguo icio ũrona njĩkĩrĩte nĩ niĩ ndĩtumĩire, nĩ kambuni yakwa. Itĩ icio ũrona, Itĩ gĩtĩ ici. gĩkĩ ũrona njikarĩire nĩ kambuni yakwa. I make money. Gĩtĩ gĩkĩ nyendagia 2.5 million set ng'ima. Wanyita? I make money na ndiagaga o wiki, ndiagaga kwendia gĩtĩ ta gĩkĩ. No nginya wendie. Rĩu niĩ ndĩ mũndũ mũnini mũtongu, Nĩguo nĩguo. Mũndũ wĩna indo ciake. Rĩu ndingĩeterera atĩ we ũthiĩ wĩhũre ngari mbaru kana ũthiĩ wĩke, ũthiĩ ũtunye mami mbeca ciringi 5 atĩ ciũke cinginyĩre. Ũcio nĩ ũcenji. There is no need. There is no need. What is very important nĩ niĩ ndĩmenya atĩrĩrĩ, ndĩna moko, ndĩna kĩrathimo, ndĩna hakiri cia kũruta wĩra na ndĩna Ngai. Wĩna Ngai gũtirĩ ũndũ ũtangĩka na gũtirĩ kũndũ ũtangĩthiĩ. Na nĩkĩo inyuĩ ngũmwĩra tu mwĩhoke Ngai na mũtwarithie na ndũkende gũ compete na mũndũ. Reke ngwĩre, Kikuyu Trading na Castro Media rĩ, no mũkorwo mũkĩoya haha ũguo, vision ya ũyũ na vision ya ũyũ nĩ tofauti. Nĩ ngũrani. So you don't compete with him. Te gũcindana na mũndũ, aca. O mũndũ wĩna kĩoneki gĩaku, na wakĩgeria gũcindana na Bamasi nĩ wate kĩoneki. Tondũ ndũĩ, no korwo Bamasi kĩoneki gĩake nĩ kilomita 1 na gĩaku nĩ kilomita 1000. Rĩu cindana na mũndũ wa kilomita 1, ũgũthiĩ kũ? Hatirĩ. Don't compete with anybody. Nĩguo, nĩguo. Set your pace. Ta rĩu no ndaingĩra haha, nda set pace ya kuoya city, na he mĩeri ĩngĩ ĩrĩ city ĩgũkorwo ĩ moko-inĩ maya. Wanyita? Moko-inĩ ma Ĩĩ, maya haha. Andũ aya me gũkũ mekũina rwĩmbo rwakwa. Somali. Nginya Somali mekũina rwĩmbo rwakwa. Ĩĩ. Nĩ ũgũtũma Somali moke gũkũ? Mekũina rwĩmbo rwakwa. Ithe ndũronire uma gũkũ ũkĩona mũkatholiki okĩte gũkũ? Mekũina rwĩmbo rwakwa. Nwanyita? Tondũ ndĩna agenda ya kũ empower mũyuthi ũtarĩ wĩra, mũyuthi ũranyua bangi ndĩmũrute bangi-inĩ, mũyuthi ũranyua ndawa cia kũrebia, mũyuthi mũici, mũyuthi. Those are the people. Reke ngwĩre, gũtirĩ mũndũ ũkoragwo wĩ mũru. Tondũ ndanathiĩ kamĩtĩ rĩ, thiĩte njĩra maita 52, hũrĩtwo rithathi maita 12 na ngaheo thumu maita 9, na icio ciothe makoretwo makĩbanga kũnjũraga, no nĩ ndaregire gũkua. Ĩĩ, nĩigua kũrega, nduĩrĩirwo kũnyongwo maita maya, Merĩ. Ngaigĩrĩrwo macini-inĩ ya kũnyongo, macini ĩkarega kũruta wĩra. Rĩu rĩ, kũrĩa njĩra nĩkuo hakiri cikoragwo. Reke ngũteithie kaũndũ kamwe ndekire ĩ. Wĩtĩkie njera nĩkuo hakiri cikoragwo. He ka message ũrĩ watũmĩrwo ũkerwo he mũrigo umĩte kũna, ũroka rĩna, ũroka rĩna? Nĩ ũrĩ wacemania ka message kau? Abdulaziz na Sharif Abdulaziz ũguo. Kamũri kanyamũ ka message kau nĩ ndatungire ndĩ njera. Nĩ wathondekire? Ndĩ kamĩtĩ. Na ka message kau rĩ, nĩ gathondekeire mirioni 32. Wĩ njera? Ndĩ njera ndathũkũmire mirioni 32. Apostle, ndĩrona topic ĩno yahota gũthira ũmũthĩ, na nĩ wega tũcoke nĩgetha tũgathiaga na mbere. No reke njũrie, mũthenya ũmũthĩ tũkũhingũra kanitha. Kanitha nĩ ĩkoragwo na pillars. Maka. Kanitha nĩ ĩkoragwo na pillars. What are the four pillars? Ya kanitha ya The Synagogue. Rũgano rũu woraga nĩkĩ? Nĩgetha tũcoke tũthiĩ na Kawarĩ mbere. kawarĩ mũici. Nĩgetha The, tũcoke the, tũthiĩ the na four mbere. pillars. Ĩĩ. The four pillars atĩa? Wenda kũmenya kĩ? Like kanitha ĩno rĩ, gwĩ kanitha yugaga itugĩ ciayo nĩ integrity kĩ. Aha. The kanitha ĩno rĩ, wa mbere ĩna atongoria. Kanitha yakwa ĩranagwo nĩ athuri. Nĩwanyita? Ĩgacoka ĩkagĩa ĩna management na ĩna andũ metagwo the secretariat. Management nĩ secretary treasurer ũguo. Nao athuri, council of elders, nĩo ene kanitha, nĩo mamanajaga, nĩo mahĩtũkagia maũndũ mothe. Ĩgacoka ĩgoka kwĩ management, rĩu management nĩ the normal structure of the government. Ĩgacoka nĩ harĩ secretariat. Secretariat nĩyo ĩranaga kĩoneki gĩakwa. Rĩu acio nĩ techno part ĩrĩa ĩranaga kĩoneki gĩakwa. Alafu nĩ tũrĩ na youth department na women department na nĩ tũrĩ na developmental department. Developmental department rĩ, nĩyo ĩkaga projects. Nĩ tũrĩ na foundation ĩtagwo Mũfalume wa Man Foundation, nĩyo ĩrutaga mawĩra macio. Itĩ ici nginya ici ũrona no wĩcirie ciumĩte China. Haha hatirĩ kĩndũ gĩa China, ndĩrĩire gũkũ. Niĩ ndi-importaga kĩndũ tiga material, tondũ tũtirĩ na macini cia gũthondeka material. Ici ingĩ ciothe we have tũthondekeire gũkũ. Niĩ ona no ngũture we no ngũture na ngwĩkĩre mĩhũmũ na wanjie gũcera gũkũ. Tũrĩgeria. Rĩu rĩ, Ĩtagwo cloning. So the pillars cia kanitha, the intellectual pillars, nĩ development. First of all, it is empowerment, physical empowerment before you get to spiritual empowerment, tondũ ta rĩu no ngwĩre wĩ mũici, ngwĩre rehe bunduki yaku ũhonoke. Rĩu rĩ, rĩu nĩrĩo rĩrarĩ icembe rĩaku. Ũrahonoka ũrĩage kĩ? Kĩhonoko kĩu nĩ gĩtagwo, twĩtaga kĩhonoko kĩa wana na kĩa ũrimũ. Na ndũkanende gũ entertainirwo atĩ wĩrwo ũtige ũmaraya, atĩ ũhonoke wĩbuate Jesu, ũcoke ũikarage haha wĩragwo Jesu nĩ aroka. Jesu ndangĩũka moko maya maku. Ngai augaga ngarathima wĩra wa moko maku. Maku. Rĩu nyambaga kũndiri na kĩu gĩtũmaga ũthiĩ, kĩu nĩkĩ gĩtũmaga ũthiĩ ũkahũre ũmaraya? Nĩ kwaga mbeca. Nyambaga gwĩkĩra mbeca mũhuko-inĩ waku. Rĩu tũkarĩrĩria Jesu namba 2. Ĩĩ, tũtiaragĩria Jesu namba 1. Jesu okaga namba 2, tondũ nĩ wahũna. Rĩu ngagĩkwĩra atĩrĩrĩ, ũrendagia mwĩrĩ nĩ ũndũ wa mbeca, nĩguo? Ĩĩ, rĩ ndũrĩ na mbeca, ĩĩ, gĩikare haha ngwĩre mũndũ ũrĩa nũmagĩrĩra. Ngakĩmũikaria thĩ, ngamũhe kĩrĩra akaigua. Ta rĩu gũkũ ndĩna anake ta acio mekũhũraga keyboard harĩa. Amwe ao no maragucia bangi, tondũ ndũngĩra mũndũ atige bangi immediately. Ndĩgũtiga bangi. Bangi ti kũnyua soda ya Fanta. Nyamũ ĩingĩrĩte mwĩrĩ rĩ, nona perfume ũkĩgucia ũguo, ndikana nĩ ũrĩ wagucia, nĩ ũhiana gũkorwo ũgucĩtie. Ũkũgucia ũguo kamwe rĩ, gaikaraga mĩaka 7 gĩkauma mwĩrĩ. Wanyita? Kũrĩ ndawa ĩngĩ twanyuaga tene ĩtagwo kichuri. Kichuri rĩ, kĩrabatara ũnyue maĩ mahiũ. Nona kĩrĩa wanyuire, ũrabatara tu kũnyua maĩ mahiũ. Gĩgathira. Gĩkarurumũka. Oh, gĩkarurumũka. Wanyua maĩ mahiũ karurumũka, ũkarĩo biũ na ũkahiana ta ũkũnyuĩte. Ĩĩ, rĩu rĩ, andũ acio nĩ kũmenda. Wa mbere ũkamba ũkamenda na ũkamuonia source of income na ũkamuonia ũguo ũrĩa mũreka rĩ ti wega. You have a change, you can change and the things can work for you. And the things can work. Ĩĩ. Rĩu rĩ, nĩgetha tigĩ tũtũ rĩrĩa marĩũka makũhonji ndigakĩmanie kĩrĩa marĩũka kũũria rĩ, no nyende rĩu twĩtanĩre kanitha, ũmere harĩa ĩrĩ, ũmere mathaa ma kanitha, nĩgetha tũrĩkie. Ah, wa mbere nĩ mũkwamba gũtuĩka memba wa kanitha ĩno. Nĩ mũgũtuĩka good, mwĩhũrĩre ikarũhĩ. Rĩu rĩ, kanitha ĩkoragwo barabara-inĩ ya Haile Selassie Avenue. Haile Selassie yumĩte kuma harĩa Marigiti yambatĩte ũguo ĩgathiĩ nginya Uhuru Highway. Na kanitha itũ ĩ handũ hetagwo Coffee Plaza. Coffee Plaza ĩnyitanĩte na nyũmba ĩtagwo Kahawa House, na right opposite nĩ harĩ stage ya mbathi ciĩtagwo Easy Coach. Nĩ hakuhĩ na railway station, ũguo ti handũ hena iriga. Ningĩ ũngĩũka rĩ, wona Kahawa House rĩ, nyũmba ĩrĩa cinyitanĩte na Kahawa House nĩ ya ngirini. Ũke mezzanine floor. Mezzanine floor nĩ ngoroba ya mbere biũ, ĩtagwo ngoroba ya itonga. Itonga nĩcio cikaraga mezzanine-inĩ. Toguo rĩu niĩ ũrakĩona njikarĩte. Karibu sana. Thank you. Na nĩ niĩ mũhunjia wa kũndũ gũkũ. Na nĩ niĩ wa mĩtambo. Anyway, that's on a lighter note. Ti lighter note. Wĩ wa mĩtambo, ũguo Ĩĩ, ndĩ wa ũguo. mĩtambo. Mũndũ nĩ kwĩgwatagĩra. Reke ngwĩre, Thĩ ĩno rĩ, Eh. gũtirĩ kĩndũ gĩa tũhũ, na gũtirĩ kĩndũ ũkaheo nĩ Ngai kĩa free, gũtirĩ. Nĩ Ngai akũhe. Erire Joshua, ndakũnengera itũra rĩa Ai, agĩkwĩra ingĩra kuo na woe njũgũma urumie andũ acio nginya wĩnyitĩre kũndũ kũrĩkũ. There is no free space. Fight for the place. You fight for it. Fight for it, capture it. Na wanyita, na wanyita, ndũkarekie haha, ndikarekia ĩno nyũmba ĩgatuĩka yakwa. Wow. Rĩu rĩ, namba cia thimũ ũtanakĩheana. Namba cia thimũ nĩ 0722 239 555, 0722 239 555. Gũkũ gũtirĩ appointment, ũka anytime. I'm in there for you. God bless you. God bless you too. For the sake ya marĩ behind the camera na video ya God bless you, yeah. Na video ĩmwe tũkũrĩkĩria hau, mwĩroreri, na wakĩigua kanitha ĩ kũrĩa taũni, Haile Selassie Avenue. Avenue. Ũingĩrĩre hau Nairobi Aviation, ũke handũ hetagwo Coffee Plaza, mezzanine floor, floor ya itonga. Na tũkiuge atĩa? Mũrathimwo na andũ acio Nairobi itũ na athikĩrĩria othe, mũrathimwo na ndũra wa Waruingĩ nĩ akwendete mũno. Karibu sana kanisani. Kuma Monday nginya Sunday ngoragwo gũkũ. I'm here. Nĩ njĩkaga counseling, nĩ njĩkaga, nĩ hoyagĩra andũ arwaru, nginya wakorwo na cancer nĩ hoyagĩra. Nĩ ndĩ na miujiza, that is, ndirĩhagia mujiza. Ũka tu twarie. Na gũkũ ti Shakahola, wow. Na gũkũ ti Shakahola. Kĩrĩkĩrĩa mũthenya wa ũmũthĩ, tũtagwo mũhĩa wa maingĩ. Until the next time, bye bye. Thank you. God bless you.